mama nya nora age trendy na ngakera ni go trendy tondu trendy ka undu oguo niguo eh ah eni ah that's nice eh ugira ndu atia ba magaithia cia happy new year yes amwiroreri wito happy new year na demwe de tani dai kiriguo ndumukinyitagirira samuthi na mbere uguo uguo mwako yo turaiga twihoke ngai maundu ni mothe niguo eni haya he na ndoto ciho cia muthuri tie nacio kinyetie ko ndo no marakiuria na ni wageithia muno na mundu rauga geithika Triza kaire tukau geithia kaire tukau a humble lady thank you na gire to reira reira roga mego dande thiraga salimia mlembo dia nimeingia iru good thank you Mr. Director and my friend mukoju sana asanti mwagi shaina wi tuegoko kenywa wa maono asanti ania mwagi shaina asanti unasema tuned sawa sawa haya kimahe uhoro nigetha tukiingire cia mugunda matige gukona ciuria nyinge muthuri guguthia atia okay nie kuligana uria ndereto ri maundu ta macio andu mafati gukorwo makia mafati gukorwo makirutururo na nja andu mafati kwaraniria tondu tariu ni angira tungiraririe maundu macio na tugutinda tukimenyithia andu niguo na twaraniria nake na tusolve thina ucio tondu tiria mbere gusolve maundu ta macio tondu mici andu ni mahitanagia niguo na tiria mbere kuhitania kana ria keri na tiria mbere gukorwo atari wira tiria mbere wira wake guthira nona na gutiri mundu tagwaga ona ni ndanagwa niguo ndanageria njira ino neno ingi ngikora ni ndagwa koguo tungiongea tu hiyo maneno na maundu macio mathire tondu gutiri undu utari mwisho waguo niguo na ndio nake ni mundu tani ningemuelewa tu na tusolve thina uria twinaguo na tucokano wega tuikaranie na gikeno ta hau turaikaranagia gabere-ini niguo tondu ni mwana ungihitia ri na umenye ni uhitetie ri uria ubatie guka ni guka wira mundu atiriri haha ni nguhitiirie Triza tuikare thi tuiguane niguo tondu Messi ituraga ni gukina gukiranireria niguo onawe onawe director ri maybe mwana hitania niguo nona na andu ingi ni mahitanagia niguo no mutiguka mure maundu manyu social media TV tu hitanagiri social media iyo sipo ata kidogo niguo wangirokire anjire ni maha ni twahitaniri kana ethe andu aria meiguru gutukira andu mohigireire maundu utarani matutare na nigetha tuhote guikarania na thayo na gikeno niguo tikugate ona tikugate uguo ndi ati ndi handu hanene muno kana ndi iguru riake muno kiria njikite ni ngai ni jigetio handu we maybe ha iguru wake fata ni kuni understand ni angira ni understand kana angekuwa na ni understand amenya ati ni hinda riakwa ngai ni ahete ritwa riu ahete koguo nake etere hinda riake rike atia rikinye yes koguo ona tha ici angigucaria ni mugukiaria na horo ucio githira hatire na thina ni ndi mundu reretwo na thina fiu koguo ndigwiciria ati wira no utume mundu atirike mundu ati kana muhitani na mundu ni undu wa wira niguo itakio wira ucio rwake maybe ngai ni ucio rwake ni rurathima gukira umuthi koguo ndingimutirika ni tondu wa kiugo wira guthira andu manaiga wira nginya wa mbia nyingi fiu niguo nona na mawira macio magathira na tikuga hau niho mwisho wa kiria ta riu ri nigetha njuke gu trend ri twari na thina mwingi fiu na ndari kindu ari na ki ona ki ona nie by the way ni wakoragwo na bado no ndirathigira ta ucio wa nyumba ringi ngamwikiria kiria ndona mwisho wa mweri na koguo tha ici niguo ingimutirika ingimutirika niguo na koguo nawe wina bata na mucie na ndungienda na mucie waku uthuke na ithuĩ ona twĩmaona na ithuĩ nĩ tũgũgũcapoti tondũ wĩra witũ ti atĩ nĩ bamĩrĩ ithire nĩgetha atĩ ithuĩ tũteithĩke ona ithuĩ tũtingĩteithĩka nĩma koguo harĩa akĩrĩ koguo no ũkĩmwĩre no agĩũke mũkĩarie agĩtige gũgĩthiĩ social media no mwarĩria na ciugo ciaku nĩgetha tũkĩhote gũgĩthiĩ na mbere niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra ingĩkwĩra Obed nĩ atĩ nĩ ũĩ tumanĩtie o kũraihu na ngiri igana rĩmwe rĩ
bia nei thiraga na andu magacoka ningi magacietha niguo kwoguo ni ndikona kire kingituma uke kuyanika guko uyanga nituhitanitie ungetafuta hata kama ni wazazi kana ni andu arya meiguru arya rona no matwariri na tuigwe kana majariri na tikwe na tucoka no na ithu twendere wega na tukoro twina thayo kwoguo ni undu ringi kwira ni ati ni ndire na uru na ni we ni ngoro yakwa ni ndikona uru yakwa yakwa ikaraga uguo ti maundu maingi kwoguo we hari ori ni menya ndire na uru na mbeca ciaku guthira ri ngai ni we uyi gitumi kia macio mothe neguo ugwitoka rango wa muraya ndimucokagiri ngai ndimucokagiri ngatho muno tondu ni umwe wa aria matari mandekereria nguga ngai wa muya murathime ona ni tondu wa kuhe ciugo cia kumiriria ngoro yakwa ngai wa moyo murathime muno na mwike maundu mega ari hari ari tondu ni mundu munyitagirira andu in fact riria withe ni ahotaga gukwariria ciugo agagucokia haria we utangiciirie kwoguo ngai wa moyo murathime muno e hari ari ni undu ria ingienda kumwira eroreri undu ria mungini support naguo no kugura tumugunda tondu riria mwakigura no amenya riu kamusara gaga kingira kega kwoguo undu ria mungihota kundeithiraguo munene ni tukundeithiriria mukagura mugunda ukangora inbox kana ukahurira utiri urenda mugunda mwena uriku na ni ngukorwo ngigutwara ona thaa ici twathii uguo Joska nige ni undu wa customers aria maigite marenda kuona mugunda na kuu nigetha tugithii tukimonie mugunda uria uhana na ngacokeri ngai ngatho muno kwoguo ni thengio muno ni inyu mugurana na ritwa riakwa muthii na mbere mana kugura nigetha ona muthuri uyu ugwitwo Obed ngihote kumuteithiriria uria nguhota akihote gukicokia wira na nigetha muturire wake ucoke sawa atige kwimena na atige kuona kaida ndimutirikite kana kaida thimito ngariganirwo nie asa kwoguo ngai wa moyo amuteithie na inyue mukinyitirire mwena inyu ucio mukigure mugunda wega na nigetha maundu mothe magikorwo makiagirira wega biu ndirikanaga ni ithue twari kionereria yathe miturainä tondå nahe kå rä a kä arä å thä na gwitå thä na nä umagwo thä na nä umagwo thä na nä umagwo akä korwo nä nä å yå na waya nä cio rä akwa na cicinä ciana iria tå ciaranä rwo nacio thä na nä umagwo yes na ndina rwä mbo rwerå by the way harä a mwena wa YouTube channel yakwa ndä taga Treasure the Belt official no må thi hau å kä rwone na å subscribe na ngai wa mwena agå tuä ka wa kå må rathima må no ndå kä maine ra nini rå u rwerå rå rå rwerå ndärakä rire ngai athengerie rothe må ru na mo maå ndå marakä ritwa after kuga atä ngai thengi Tulire wake uture urio tu te kiero wothe muru ucio tumaka ndiganirwo niwe nyume wera-ini waku te kiero wothe muru ucio tumaka ndiganirwo niwe nyume wera-ini waku rä u nä ruo rwä mbo rå rä a rwerå atä thengia roho wothe må ru å cio å ngä tå ma ngai nyume wega-inä waku rä u nä ihoya ndahoyaga ngai no ngai no mwega no sawa rä u namba yakwa må ndå wä hau ngä korwo wä na kaå ndå ka event å ngä enda kå njä tä ra kana nä kä kana rä u ya wä ra å ngä korwo wä hau nä rabatara må gunda hå rä ra na namba ä no na nä ngå korwo ngäarani nawe ngå tarä rie kå rä a gwothe twä na mä gunda na å rä a å rä a ä raima na tå korwo tå twaranä te wega kwoguo namba yakwa ni 0706 549 222 0706 549
222 na noyo ya Mpesa. Kwa hivyo kikoroi hau, nawe ukidathima, udathime. Ni weji tuwea vimo. Na heru wiboru ugiuta na mainira. Roliko? Wiboru iho hili kako inabandu. Oh, roro wane kule gai. Iye. Hiri andatu ile ito hoine nakai. Nindagira gira ma luo ine maingi. Muturire ine wa kwa gaga thayu. Norire nyinda menyire atene kule gai. Kimu yo kira maudu. Mako na mama kegirira aleo niende mwana wakai. Nikuli hindi ndo ritone hinya. Nitike wile mo gambo wakai. Sitane nyona ya ule ande tohu. Nolire ninda menyile atene kulingai. Kimu yo kira maudu. Mako na mama kegirira aleo niende mwana wakai. Yes, Lulu. Yes.